maragithina bena kuhanika guku bururi-ini na welcome back kurera matakire online nenda cio kinyaniria ni yaigwetwo kirega thina hoyo waira akimenya ati andu ingi marakirigiririo uguo na andu ingi marakorirwo magikoma tene makiria akirike kugura mbica kwanyutire thitima coke nenda cio kinyaniria nacio citiraruta wira na gathimu gaku gatikiri mwaki na ndukihota gukorwo ringi ugithaka ka game. Anyway, ni maundu magithiara makihanikaga rimwe na rimwe no ma ira ni maundu matakire makihanika na matarakirigiririo na mothe magiuka tugakiuga mothe ni maito tukakimenya na tukakithina mbere kumenya guikara uria maundu magikihana. Yes, gomukire origi na gikwire unyandikire hau page ni itu ya Facebook na page ya Vinito ya YouTube na SMS na nito ikire open taigoro ikimehingurira rucini ruru egagoro ikigwa mawoni makuru rucini rwa umuthi na gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya The Standard rucini rwa nyama umuthi nkurikanagia gatheti ici cikoro cikimashiriki 60 cia guku bururi-ini ni ciriki 1,700 cia kule mwena wa Tanzania na ciriki 1,200 cia kule mwena wa Uganda. Yes, igira bara marki magatheti na maito rucini rwa muthenya wa umuthi gakiona Pandora's box iyo neo headline ile kile gatheti ni ya The Daily Nation. Pandora's box mwena yo kinaguo gakiona mwena kakimule makikana tiniga kakiwa curfew extended again for 30 days kana ni curfew akiri kyogerero kwa thikũ 30 fuel pain MPs to the rescue kana bugina makirigire gukoro magikire magihonokia Kenya kumana na maundu makigie ta maundu makigie thogora wa maguta guku bururi-ini. Yes, exposed 11 counties hold most new votes. Ngorogi kwera shikigie county 11 iria cigikoro kura nyingi cia andikithia akura aria makiandiki marakiandika kwandikithia muthenya wa umuthi cikirigirire gukorwo cikiuma kuo. Yes, icio nicio cikire gatheti ya The Daily Nation kathika mbere gatheti ya The Standard kathika mbere akiona ikiaria maundu makigi Uhuru owns up to Pandora's leaks. Na kiriria oleto ikigi ndetwe raiguriri kiubuka muthenya wa ira kigi maundu makigi mutongoria wa bũrũri KRA recovers 100 billion for cheats. Ruhonge rwa KRA ukoro rishoketie mbeca ciayo Chebukati, we are broke but we must work. Ni alo akune mwana wa IEBC makiugite mutikire na mbeca cia gukoro maikithina mbere na mihango iri kuna bakini matiri na mbeca njiganu gukoro magithina mbere na mihango iri rakihanika ruhonge ru no magari kiuga ati no makinya mari kiruta wira ni matikire na wiki no guo niguo ukiri. Ono magi makirikana tini gaka mbere ni uhoro wa Ruto na Raila to magakiuga Ruto Raila to decide top Nakuru race. Makirika tini kamera na katana tuni korogi utari ina bana kunyandikira haya mwana wa Facebook page ito wewe kule mwana wa Facebook live koro ogishare link yo kana Charles Mwangi ningirire gatho cia munyaka ikuona mitambo ini makiria koro okithira acio mukire nao hau koro share link yo kuri ando aigi yatuko tuikia mukira ndeto ici tore ciragithina mbere na kuhanika gatheti-ini citu rucini rwa muthenya wa umuthi tukire aigi nigetha maundu magithie na mbere gukoro makiagirire makiria. Yes, koro kinyitira na ni kuma thaa ici o ginyaniria rire kihanda thaa ithatu kunyite ugeni makiria. Yes, na koro ikigira imwe kwa imwe ginya kuria magatheti-ini maitu rucini rwa muthenya wa umuthi na tukukebiriria na gatheti ya The Daily Nation kwenda ikorogi utariria maundu makigi Pandora's box. Na uo ni ripoti na ikorogi kirekererio muthenya wa ira na ikorogi utariria maundu macugira karatathi-ini ga gatatu ka gatheti ya The Daily Nation kakiona ni uhoro ukigi arata eri aria nio Jackson Njue ule no akuru wa miaka 30 na munduge wa uragito Abishar Garo reno okoro wa miaka 27 aria maikorirwo
Nere maraikurirwo magikinyitwo migwate kuri July 14 July 14 ko ni kuria mwena wa Mombatha gwakurikana eri aya makiri edia amari edia athimu kuria mwena wa Gicua-ini kuria maikurirwo magithi hwaini umwe haria mwena wa Ukunda mukawa-ini umwe kuria mwena wa Ukunda kuria maikurirwo makiri hamwe na urakirikana ngari imwe ya muthemba wa Probox no yakorirwo gikingira na gukorwo ikimanyita ugwate na andå makiro makimanyita magire andu marakirikana mari atatu aria makimanyitire ugwate na njira ya kumaikia Probox ni no ire yaikorirwo igikinya handu hau kure barakirikana ati andu aria mamanyitire migwate mekirite nguo cihana kana nguo cia maabitha a borithi na tugakirigirira ndeto ino ni gukorwo igikirorwo na kinyi na gukorwo igikirorwo ikiroro makiria ni amu ndeto cia unyitani wa kana unyitani migwate ni ciongererekete muno guku bururi-ini na makiria kuria mwena wa Gicua-ini tugakihoka ndeto ino ni gukorwo ikiroro ni thirikari ni gukorwo ikiroro ni thirikari makiria muno kuria Gicua-ini kurakirikana anake aya kurakirikana murango wao wa guthaguthirwo kuri thaa 3:30 cia utuku na thutha wao kuhingura niguo maikorirwo magikinyitwo migwate makiri haria makiri wagihoka ndeto ni gukorwo igikirorwo na kinyi makiria ni thiini wa kuria mwena wa county ya Mombatha ngithii na mbere gukorwo ikirora Kamau kana undu ukirikana tathini gatatu ka gatheti ya The Daily Nation ni kuria ni uhoro ni ndaikorwo ya gutariria wikigi ithurano agekuria ugithi na mbere na gwitikira kwiyumiria ngetha kuhota kwiyandikithia wita muikia wa kura guku bururi-ini hote gukorwo ikiyandikithia makiria wita muikia wa kura guku bururi-ini na gwarakirikana ati thini wa andu aria merigirire gukorwo magikiyandikithia ta aikia kura kurerikana aingi ao mekorwo makiuma kaunti 11 kuria ici nicio cirigirire gukorwo cikiri na aikia kura aingi iria nicio Nairobi, Kiambu, Nakuru, Bungoma, Machakos, Meru, Kakamega, Turkana, Kilifi, Uasin Gishu na Kajiado. Icio nĩ cigukorwo ci 11 cia mbere cia andu aria kana cia iria cirakirigirirwo gukorwo cikiri na aikia kura aingi makiria. Urakirikana hari county ici 11 cirakioya icunji kia 45 hari igana iria ni kura ciakinya kura milioni 4.2 na county ciragorwo cikigaya na kura ici na njira ihana zeno. County ya Nairobi igorwo ikiandikithia aikia kura makinya 800 ma kenda 50 na 583. Yes, kuria county ya Kiambu kakiona kwina aikia akura makige merigiriro ni aikia akura 489 na Ikuru ni aikia kura 337 kuria kaunti ya Bungoma gwakirikana ni gukwandikithio aikia kura 371 na kuria kaunti ya Machakos kana aikia kura mekorwo makiri 337 Kakamega na ikiri na andu 337 na 49 kaunti ya Turkana igwikorwo na andu 316,705 Kilifi county na igakorwo na andu 338,889 kaunti ya Meru ni gukorwo na andu 2,329 na mwisho kaunka mbere ya mwisho kaka Uasin county Uasin Gishu county korona aikia kura 2,285,6
kuria mwana wa Kajiado gukire na aikia kura 272 na agi 33 acio nio megwikorwo amakiri aikia kura aria megukiyandikithia amakiri aikia kura ero Gikiona ino ni namba kirigiriiro gukoro igikirene na makirigiro na kaunti iria ashikire mwena wa Kilima guku mwena wa Mount Kenya gakiona kaunti ya Meru na kuri gutariria kaunti ya kaunti nayo ya Kiambu na kuri gutari kiti kuri mwena wa Tharaka Nithi kuguragirwo ni aikia kura makiria ma 260 ne maragirwo kuro magikia andikithia kaunti ya Embu ni aikia kura giri kana aikia kura ni giri igana ria anana makiria ma giri igana ria anana nio maragikirigiriru gikorokete uguthi kura mwana wa Nyandarua aikia kura ero maragirwo kuro makiria aikia kura giri 74 makiria ma giri 74 kuri mwana wa Meru makiria ma giri 77 Kirinyaga makiria ma giri 84 Kiambu ndaigoro gigutariria amarakirira andu ngiri 489 na umwe yes jikoroketio gukiona kuri kaunti ya Murang'a nayo irigire gukoro ikiandikithia adi aikia kura ero ngiri 126 yes acio nio aikia kura aria makirigirire gukoro magikina twirisho acia uyandikithia wa kura kana wa kura ni rakorirwo gikiambia muthenya wa ira kuria ukoro kana we undu ukoro ikihudira thiku 30 nigetha ukoro ikihanika no githina mbere guku bururi-ini kuria gurakirigirirwo ati aikia akura ni mekoro magitikira kumira etha mahote gukoro magigikioya kura na muthenya wa ira mutongoria wa ABC Wafula Chebukati akiambiriria ndeto ino muthenya wa ira akikuria mwena wa kaunti ya Naikuru niraikorirwo agikiuga ati na makiharirie ukoro magikioma magikiandikithia kura ero na arakorwo ikiuria we muikia wa kura ukiri haria mucii na witikire ukoro ikiumiria ngetha wiyandikithie ugakorwo ugikioya kura yaku mwaka-ini kana kwakorwo ukihura kana ukahota gukorwo ukihura kura yaku mwaka-ini wa 2022 yes githina mbere thi karatathi-ini ga gatano kagatheti ya The Daily karatathi ga gatandatu kagatheti ya The Daily Nation kuria kurakiro as proposals made by legislatures to reduce raising cost of fuel kana ni maundu makigie thogora wa maguta kuria kurakiri kana ati bunge muthenya wa umuthi ni mekoro magithi kuria mwena kana ni mekoro marakirigirwo gukoro magitwara nderiti bunge-ini iria gukoro iteithiriria gukoro igitinia the VAT ya maguta guku bururi-ini VAT ya maguta guku bururi-ini iregirwo gukoro igitinio na igicoka thi na gicua na kuria marakirigirira gukoro magicokia VAT ino ya maguta na gicunji kia 50 hari igana woni kunene gicunji kia nuthu na chairperson kana uri rogamirire rohoki rwa beki na kuria bunge-ini kana komiti ire koragwo rogamirire kiho rohoki rwa ki na kuria bunge-ini ya bururi rwakirigirirwo ati ni rakire mucibani-ini ucio kuria araikorirwo kana ni ukorwo ikiruta uge wake thiini wa ndeto iyo kigie maundu makigie mutagithie na mbere nyingire karatathi-ini ga mugwanja kagathiti ino ya The Daily Nation kuria ni uhoro ukigie utonga wa mutongoria wa bururi uria urakorirwo ukiaririo ni ruhonge rumwe ruria rukoragwo rugika uthuthuria rwa andu aria makiri na kana atongoria a mabururi rukoragwo rugika uthuthuria ringi kana ni makoretwo magikikumia mbeca kana ringi ni makoretwo magikihũthĩra mbeca cia muingi uru kana ringi ni makoretwo magithie jawa kana magikire na account jawa bururi cikiri mugaro wa watho na muthenya wa ira ni maraikorirwo magikiaria ndeto ino kuria kurakirikana
ni maikuru makiruta ndeto ikigi mutongoria wa bururi uria akirekeranire akiri na utonga mwingi ko kuga makiria ma bururi no gakirikana ati kurikana katiba ya Kenya nditikiritie mu Kenya kana nditikiritie mundu gukorwo akana ndireganite na mundu gukorwo akiri na account ja wa feki kana ja wa bururi no kire ikoretwo ikiregana nakio ni rega mundu akiri mutongoria wa ofisini ya thirikari gakorwo na account ja wa feki itoikaini ne thirikari no gorake twika ati kurigana riboti no ndinakorwo igitariria wega makiria kana hihi account cija wa bururi cikoretwo cikiandikithio na ritwa ria mutongoria wa bururi hau noho ndeto igikirire kuria rugero rukoragwo na andiki a mohoro makiria magana mataratu ari makoretwo makiri mthini wa maburi makinya o maburi igana ria 17. Yes, hiyo ndio sikirikana tudika mugwanja kagatheti no ya The Daily Nation na ngicokereria na maundu makigi uteti uria ukiri gatheti-ini citu ruciini rwa muthenya wa umuthi ni kunde tumai o ndagika o imwe we muria wikuria mwana wa Facebook live korwo kiingira hau mwana wa Facebook korwo ikia comment yaku no korwo share link ya witu kuria andu ingi na tuko tukinyitana makiria ruciini rwa muthenya wa umuthi ni ngakitwo Kamau wa Mwangi nyambe kunde tumai ndagika o imwe ndracokereria. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kuina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria masherero iro tauni Doctors Plaza first floor dhimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875
0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Mweri kumi wa ikumi mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge, Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sarah Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Orege ni mweri kumi wa ikumi kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho! Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Icokereria mitambo-ini ruciini rwa muthenya wa umuthi na tuko tugithii na mbere amene marakihanika magatheti-ini maitu ruciini rwa muthenya wa umuthi ekuruthi na mbere na kunyandikira haria mwena wa Facebook page itu Gikuyu TV official akoro kikiri live mwena wa Facebook ro share link yo na aria makiri hakuhi nawe na arata aku ni tuko tugikinyitanira imwe kwa imwe mitambo-ini ruciini rwa muthenya wa umuthi. Yes, igithi na mbere maya makiri gareti nishitu ruciini rwa muthenya wa umuthi icigie karatathi-ini gakana na mutongoria wa ODM we Raila Odinga ukorwo agicera kuria mwena wa North Eastern kuria araikorirwo agicemania na atongoria kuma gicigo kiu aria marakorirwo makiaria maige makirie kiuteti kuria atongoria a kiama kiria agitongoragio ni CS wa kigenda gukufuri kuria tan kiama gita kire ikorogo kirena atongoria a mwena ucio kirakorirwo gikiuga ati o ni makamunyita mbaru aria agaikorwo kana makire thutha wake oginyere ukorwo agikianirira na kuga ni akarwirira giturwa giki kia president guku bũrũri-inĩ akĩrĩ kũrĩa mwena wa Western na gũcerera atongoria a kuma gĩcigo kĩu. Gĩthiĩ na mbere ngĩona maũndũ makĩgiĩ arimũ gũkũ bũrũri-inĩ kuri maragituika arimu gũkũ-bũrũri-inĩ maragĩthiĩ na arimu arĩa matakĩrĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na rũhonge rwa IEBC kana rũhonge rwa kana kwĩyandĩkithia nĩgetha makorwo magĩkĩingĩra mũtaara-inĩ ũyũ wa IEBC na kwĩruta makĩria nĩgetha mateithĩke na mahote gũkorwo magĩkĩingĩra na mũtaara ũyũ mwerũ wa CBC na mahote gũkorwo magĩkĩona mawĩra. Gũrakĩonekana arimu aya arĩa matakĩrĩ na mawĩra marathingĩrĩria makĩria gũkorwo magĩkĩingĩra mũtaara-inĩ uyu mwero wa CBC ara gukoro ukimatithiriria rigi gukiona mawira ni arimu aria magikarite gwa kahinda kanene matakikohete magatahotete gukoro magikiona mawira. Ngithi na mbere
Mwangi wa gathito anakiuga ati makiria ma aruto makiria ma college mirongo itatu cia uthomithania wa arimu ni cikarite citakire na aruto kuma mweri-ini wa Januari o ni thutha wa cio gukorwo cikihingo ni thirikari na kuria ethite na mbere nayo thirikari ethite na mbere na gukihingurira o thukuru iria irenda arimu makorwo magithomera riria maigwira gukorwo magithomera maundu makigie warimu guku bururi-ini. Yes, kurakirikana ati kana muthenya wa ira CS wa ugima wa mwiri niwe ugitwo mutahi waka muthenya wa ira ni arakorirwo agikiaririria maundu makigie COVID-19 kwa arakorirwo agikiuga ati curfew guku bururi-ini ni akorwo gikirio na thiku ingi 30 kana akorwo gikiongererwo na thiku ingi 30 makiria kuria agikiuga ati ugererwo u nda gutithiriria andu aingi makorwo makihota guteithika na kuhota gukorwo magikinyirwo ni njanjo ya COVID-19. Arakiuga ati agenera matakiri marona njanjo yo kuria gicunji kia 30 ya gicunji kia 3.4 nikio gicunji kiria kia andu aria makoretwo magithecwo njanjo ino ya COVID-19 na makarikia njanjo ciothe ndaikorwo gikurikania ati urira wathecwo njanjo ino ya COVID-19 utikorwo githie njanjo ya mbere ni kuri ya keri nigetha ukorwo ukihota gukorwo ugikirikania na njanjo ino ya COVID-19 kwa gitwika gicunji kia 3.4 harĩ igana nikio kia andu aria peke yake makoretwo makihota gukorwo makiandikithia ta aikia kana aria mahotete gukorwo magithecwo njanjo ino ya COVID-19. Icunji giki ni andu marakinyirie o andu 936,740 acio nio mahotete gukorwo magithecwo njanjo ino ya COVID-19 na wakiuga gikurikania o rigi curfew ikiambagia thaa 4 cia hwaini ndarakorirwo igikiongerereka makiria. Tukare kukoretwo na wici makiria wa ngari katikati ka mabũrũri ma Kenya na Uganda gukoretwo gukiri na wici wa ngari na wici kuhe ni mundu gwitwo Mr Ibrahim Omondo uria waikorirwo agikigia na customer so ari makorirwo makimwira amatwari kuri mwena wa Githumo no mwiri wake uraikorwo tuika wa kionekana ari muku ni thutha wake wa gukorwo orite wa thiku ciganona na akikorwo akiagite makiria gwa thiku ciganona kirikana ndeto ino ya wici wa ngari katika mabũrũri maya merĩ wa Kenya bũrũri wa Kenya na wa kuria mwena wa kana bũrũri wa kuria mwena wa Uganda ni undu maundu magithite na mbere na kuongerereka makiria. Yes, githina mbere nyingire kathika ikumira kana gatheti ya The Daily Nation akore kukura aguceria kuria kwi icigo iria ikoragwo igikuria macani guku bũrũri-ini uria arimi aku no maragithina mbere gukaya u ni thutha wa gukorwo marihi ma bonathi ya macani magithie thi makiria murakirikana ati auction ya macani kuria mwena wa kana kuria mwena wa Mombasa niyo iragithite thi makiria kuria besha kana ciringi iraharurukite na auction ya macani irakithiaga kukihando ha dora 2.6 ici ni ciringi magana merĩ ma ithathatũ cia gũkũ bũrũri-inĩ kuma mweri-inĩ wa Julai no gurakirikana ati thogora uyu ni ugithite na mbere na gucokereria kuria riu ukinyitie ciringi magana merĩ ma 68 kuria arimi marakirigirira gukorwo magikiheo ciringi 25 kana bonathi yao mekoko makirihwo na ciringi 21 kuma he ciringi 25 iria makoretwo makiheo nacio kimera kihituku. Arimi magithite na mbere gukayururuka na gwikia mukayo wao kuria marakiuga ino ti njira njega ni je handu marakigwo mahatiririkite na njira nene makiria magikihoya ndeto no ikorwo ikirorwo makiria nitha makorwo magiteithika na urimi wao wa o muthenya.
Yes, kakiona katuni ya muthenya wa umuthi ira kiaria kionenetie mundu haha wendo gikorwo kimurigwo makiria akiri na nguo ya yellow na hena maratati marakitikirira guku na gikitie itekere yake agirugamite thutha wa bishop yaha na gikitekere yake hena mundu yaha oragiri gwikia mugambo na kuhoya uteithio no gagikorwo akimuringa iteke na kumu na kwana taraki mucogeria gukorwo agitoberera thiini wa thi na icio cikiri maratathi-ini ga 17 ka 16 ka gatheti ya The Daily Nation. Muthenya wa umuthi mweri thano mwaka-ini wa 1970 niguo mundu kana niguo uria wakiri mutongoria wa bũrũri wa hau gatene niwe Jomo Kenyatta agikorirwo akihingura horo kuria mwena wa Nakuru Town yakiri Nakuru Town Hall okuria muthenya uyu nikuo agikorirwo agikitenga eka cia kinya o 30,000 getha kuhe andu aria matakiri na migunda kuria mwena wa Rift Valley kana mtoyo ro ikorwo kihanika na ari ona muthenya ta wa umuthi mahindi ta maya tukiri no ikorwo ugikihanika guceria kuria mwena wa makaunti maitu kuria mundu umwe urakirikana muthuri mwe urakirikana gukorwo ni hithurire uru kimwiri irituka ukorwo wa miaka 15 kuria mwena wa Isiolo ni ohetwo kioho kia miaka 15 kihito kiho kia miaka 15 kiko kiria gyakurirwo kihanika kuri tariki 17 mweri wa 3 mwaka-ini wa 2020 na mwaka-ini wa 2019 uria wakurirwo ukihanika ni kuria mwena wa Ruire ni kuria mwena wa Meru County kuria kiritu gaka gakoretwo gigikara na ithemo muciari uria wakiri muragiri wa utuku kiritu gaka gukorwo miaka 12 arakirikana atigakirika grade ya gatatu uria Jacob Muiti akurirwo agikahũthĩra ũru kĩmwĩrĩ kana nĩ ka grade ya gatatu gĩtũmithia maũndũ ta maya na njĩra nene makĩria nĩ maũndũ makĩrĩ magigi na maũndũ makĩrĩ moru thĩinĩ wa society itũ. Politicians beg youth to enlist kuria mwena wa Murang'a kuria atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a maragĩthire na mbere na gũkiũria ayuthi na andũ ethĩ metikire gukorwo makĩandĩkithia ta aikia a kura makĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhota matithire gukorwo magĩkĩhota gũikia kura ciao makorwo magĩgĩthurĩra o aikia a kura kana atongoria arĩa marakorwo magĩkĩenda makorwo makĩrĩ wathani-inĩ. Gĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩa mwana wa Bomet kĩganda kĩa kinya o ciringi mirioni 27 nĩgĩrakorirwo gĩkĩhingũrwo na kũheanwo kũrĩ arĩmi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrora maũndũ makĩgiĩ ngwacĩ. Kĩganda kĩa ngwacĩ nĩkĩo gĩrakorirwo gĩkĩhingũrwo kũrĩa mwena wa Bomet. Yes, Jino makire makaunti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ikiona ngathĩti ĩno ta hĩndĩ na ũndũ ũngĩ makĩria ĩkĩrĩire na kĩĩ na ngorwo gĩgũceria kaũndũ gakĩrĩ haha gakĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ makĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ĩno aragĩkorwo agĩtarĩria ikuũ kĩrĩa gĩcokete gũcũngĩrĩria ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ngakĩona ũrakĩrĩkana atĩ hena mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoretie harĩ gũkorwo ĩgĩkĩũraga andũ aingĩ Kenya na mũrimũ wa pneumonia nĩguo ũrakĩrĩkana atĩ nĩguo na namba ya igũrũ makĩria gũkorwo gĩcũngĩrĩra andũ aingĩ gũkorwo magĩkũgĩte mĩoyo yao gũkũ bũrũri-inĩ na ngĩrora makĩria mwĩkĩ ũkoretwo ĩkĩoya gĩcunjĩ gĩa 10% thĩinĩ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩria andũ aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrimũ wa cancer na nĩguo ũkĩrũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 7.6% nĩguo gũragĩtuĩka nĩkĩo gĩtũmi gĩa kerĩ kĩa Akenya kana gĩtũmi kĩmwe kĩa kerĩ gĩtũmaga Akenya makorwo magĩkua makĩria na mũrimũ wa cancer ũrũgamĩrĩire ũkĩrĩ namba 2. Yes, mũrimũ ũngĩ kana ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩũraga andũ makĩria nĩ sudden death kana gĩkuũ kĩa naihenya kana gĩkuũ kĩa hi na hi nakĩo kĩroya gĩcunjĩ kĩa
mugwanja turuma imwe malaria mulimo wa malaria na gukoya gicunji kia ithano turuma inya aithitio guo na hari acio ni athuri ni makoretwo magihatiko na njira ino na gurakirikana ati athuri gicunji gia 10 hari igana ni makoretwo makioragwo ni pneumonia ukirora urigithanĩtie na atumia ni gicunji kia 11 turuma mugwanja hari igana wakiona atumia kaingĩ ni maroragwo ni pneumonia na njira ya iguru. Cancer nayo irakorwo ikiuraga athuri na gicunji kia mugwanja turuma ithatu hari igana, nayo cancer igakorwo ikiuraga atumia na gicunji kia 9 turuma ithatu hari igana. Sudden death irakorwo ikiuraga athuri na gicunji kia mugwanja turuma imwe hari igana, ikiuraga atumia na gicunji kia ithatu turuma 8 hari igana. Malaria ni gicunji kia 5 turuma 4 na atumia ni gicunji hari athuri na atumia ni gicunji kia 6 turuma 5 hari atumia acio nio marakorwo maikiuragwo na njira iyo makiria. Cardiorespiratory failure na cardiopulmonary arrest irakorwo ikiuraga atumia na gicunji kia 5 turuma 2 hari igana, na kana atumia ni gicunji kia 6 turuma 2 hari igana, na athuri ni gicunji kia 5 turuma 2 hari igana. Yes. Gakoro gikiona maundu makigie ugima wa mwiri no maragithii na mbere na kurorwo na makiria ni ngathĩti ino ni ĩhiũkie ĩmwe kwa ĩmwe ya maundu makigie ugima wa mwiri kana maundu makigie ucenjania wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ, maundu makigie biashara. Ngiona ndore mwe ya kũrĩa mwena wa US irakorwo ikigũrwo na ciringi 110 cia gũkũ Kenya, irakorwo ikiendio na ciringi 110. Sterling pound irakorwo ikigũrwo na ciringi 149 na ikiendio na ciringi 149. Mbeca cia kũrĩa South African rand irakorwo ikigũrwo na ciringi 7 ikiendio na ciringi 7. Mbeca cia kũrĩa Uganda na ciringi 32 ikagũrwo na ikiendio na ciringi 32. Mbeca cia kũrĩa Tanzania irakorwo ikigũrwo na ciringi 20 na ikiendio na ciringi 20. Mbeca cia kũrĩa mwena wa Rwanda irakorwo ikigũrwo na ciringi 9 na ikiendio na ciringi 9. Cia kũrĩa mwena wa Burundi ni ciringi 17 na ikiendio na ciringi 18. Yes, gakira maundu makiuma kana ngathĩti-inĩ kana mwena wa The Daily Nation gũkentakĩrĩ na ũndatigia niĩ mbundĩte maĩ ndagĩka oro ĩmwe gĩcokereria mĩtambo-inĩ ngorokĩtũka na ndũmĩrĩri ciaku we ũthiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra gĩcokereria na ngathĩti ya The Standard. We ndũgathiĩ haraya nĩamu nĩndĩragĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class
1 to 7 and Form 1 to Form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomitu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa wakanyomba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Orege na mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, gishokeria mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi gishokeria negukorwo riu ngikirora gatheti ya The Standard no itanagira gatheti-ini ya The Standard ngoro gihitukira ndumiriri 2-3 nicigiritse kure mwena wa SMS line ngwekira aria marakiuga makiri mitambo-ini. Yes, ngakiona wabiki niaje ni iru niaje ni irogo kutoka Githu Mount Kenya iko sawa. Yes, ngikuona makiria yes.
Yes, hiyo ndakiro kimwe na ucio nake ngoro ndakiro kimwe game gratis yaku muhea wa kadara agagucokeria ngatho muno kigo represent na gane ngatho muno gukionaga o mitambo-ini okiroko yes bana ne guko gikirora ndumiriri yaku ya waikoro gitwikire ntugukorwo tukirora ndeteo na njira ya mwanya makiria. Yes, icio nicio nyambe kwa kitukana cio gwa ihinda riri rogicokeria na magatheti na ndakorwo gikigira na gatheti ya The Standard ruciini rwa muthenya wa umuthi na gukorwo gikirora headline ya gatheti no ikiuma ati Uhuru owns up to Pandora leaks engada gukorwo gigutariria twena ukiri gutonga ule urakirikana na mutongoria wa bũrũri na gukorwo giciri imwe kwa imwe kinya maũndũ makikuria mwena wa KRA kule irakiuga ni hotete gukorwo gikioya makiria ma bilioni igana rimwe inicio ihotete gukorwo ikiongania kahinda-ini gaka kuri irakirikana ati ni mbeca cicokete kuma kuri aikia kana kuma kuri arihi a igoti guku bũrũri-ini gukorakirikana guku bũrũri-ini gukoragwo na andu milioni 3.1 ane makoragwo makiriha igoti guku bũrũri-ini kuria kurakirikana gukinya mweri wa 2024 arihi igoti makinya o milioni 2 mekorwo magikiyandikithitie kana makiongererekeire thiini wa ithabu riri ria andu milioni 3.1 bilioni 20 nicio rũhonge rũrũ rũraikoretwo kana rũrakĩrĩgĩra gũkorwo rũgĩkĩũngania thiini wa mwaka wa kigina makiria ma bilioni 20 nicio mararĩgĩrĩra gukorwo magikioya kumana na mundu uria makorwo magikirehe mweru guku bũrũri-ini ukigie minimum tax bilioni 3.7 nicio KRA ikoretwo ikihũthĩra na project ciacio ni undu wa harĩ maũndũ ma kuongerera excess duty na maũndũ makigie kuongerera thogora wa maguta. Yes, ciringi bilioni 474 nicio KRA yakoretwo igikioya thiini wa mieri itatu ya mbere ya mwaka wa 2021 thiini wa mwaka wa kigina ucio Julai nya September uria waigũrirwo ikihituka kiria makoretwo magikirĩgĩra na gicunji kia 3.2 harĩ igana. Indo cia maũndũ makigie Uhuru na utonga wake makĩrĩ gatheti-inĩ ya kana tukorwo tugikiaria ndeto ĩyo na ndukorwo gitebuge nikoretwo gikwarĩria maũndũ makigie ndeto ĩyo makiria. Yes, githie na mbere ningire gatheti-inĩ ya ndore agatheti ga gatano kurakirikana ati ni guandikithia wa aikia a kura no uragithie na mbere na urakebiririe muthenya wa ira kuria IEBC ikoretwo ikigira gukorwo kiandikithia aikia kura eru makinya o aikia kura bilioni 3 nio marerĩgĩra gukorwo makiandikithia thiini wa thikũ ici 30 makihingũrĩte cia gukorwo makiandikithia aikia a kura. Githi na mbere ndore karatathi-inĩ ka mũgwanja kagatheti ya The Nation gora muthenya wa ira mũndũ witũ Gideon Moi ni mũtongoria wa kĩama gĩa KANU ũkirikana kiumia kĩhĩtũku nĩ akorirwo agĩhĩtũkia gukorwo agakĩrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri akĩrĩrũkia bendera ya kĩama gĩa KANU na mũndũ witũ Cyrus Jirongo marakorirwo magĩcerera mũndũ witũ Moses Kuria thĩinĩ wa thibitarĩ akĩrĩ kũrĩa mwena wa Karen Hospital ũrĩ thutha wa gũkorwo akĩgĩa na nguraro ya kũgũrũ na maraikiuga atĩ Moses Kuria no aragĩthiĩ na mbere gũcokeria ũgima wake wa mwĩrĩ o kahora tũgetha kuma kwa Gikuyu TV twakĩmwendithĩria kuhona kwa na ihenya. Yes, gũceria maũndũ makĩreho thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkorwo acerete kũrĩa mwena wa North Eastern. Ndeto icio tũkoretwo tũgĩciaria thĩinĩ wa gatheti ya The Nation na ndĩrenda gũkorwo tũgĩkĩrora ũndũ ũkĩandĩkĩtwo makĩria nĩ mwandĩki ũyũ wa gatheti ya The Standard kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũkorwo aragĩthiĩ mwena ũyũ nĩgetha gũkorwo agĩkĩhota kuhotana kura iria ciakĩrĩ cia mũtongoria wa bũrũri. Ũkĩrora mwaka-inĩ wa
2017 thina wa Korea Garissa Uhuru ahotete gukorwo akiheo kura 54,883 na mutongoria wa kiama kia ODM nake ahetwo kura 54,356 kuri mwana wa Chia ahetwo Uhuru ahetwo makiria ma kura 60,000 Raila akina makiria ma kura 22,000 mutongoria akore mwana wa Madaira Uhuru ahetwo kura 112 na makiria ma 112 nake mundu witwa Raila Odinga ahetwo kura ciakire makiria ma 17 kuri mwana wa Marsabit Uhuru Muigai wa Kenyatta ahetwo kura makiria ma 92 Raila Odinga nake ahetwo kura makiria ma 16 Isiolo mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akiheo kura kura ciakinya 26 na Raila ahetwo makiria ma kura 18 kuri mwana wa Turukana Uhuru ahetwo kura makiria ma 58 na Raila Odinga ahetwo makiria ma kura 70 na imwe cia taranĩrio ciothe thĩinĩ wa rũhonge rwa North Eastern mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩ na kura 8,933 kuri nake Raila ahetwo kura 230 na 690 wakiona mutongoria wa bũrũri iwe ni ahetwo kura makiria na gwakirika nikio ya gukorwo nikio gituma mutongoria wa kiama kia ODM ene makiria gukorwo agicera mwena ucio nigetha ahote gukorwo agicinda na kura ici. Yes, korwo ikirora mwena wa karatathi ga ikumi ka gatheti no ya The Standard kuragwa mutongoria wa kiama kia IE kana mutongoria wa ruhonge rwa IEBC bũrũri-inĩ akiugĩte nĩ mambĩrĩirie ruhonge kana mambĩrĩirie maũndũ makĩgie wandĩkithia wa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa akiuga wĩyandĩkithia nĩ ũrakorwo ũgĩbatara mbeca makĩria iria matakĩrĩ nacio no agakiuga nĩ megũkorwo makĩhũthĩra iria makĩrĩ nacio. Mount Kenya target 3 million new voters ruhonge kana gĩcigo kia Mount Kenya rũrakorwo rũkĩrĩgĩrĩra aikia a kura erũ makĩria ma milioni 3 na ũgagĩtuĩka kwa ihinda rĩrĩ kule mwena wa Mount Kenya gũkĩrĩ na kura milioni 10 ucoke wongerere ici 3 cirakĩongererwo gũkiona andũ a kura Mount Kenya marakĩrĩgĩrĩra gukorwo marakĩrĩgĩrĩra gukorwo magĩkĩandĩkithio na gũkiona ithabu rĩrĩ rĩgĩtarĩtwo ũringithanĩtie na ithabu rĩrĩa makoretwo magĩkĩrĩgĩra gukorwo magĩkĩoya rĩta ithabu rĩa bũrũri wothe gũkinya mwaka-inĩ wa gĩthurano kĩa 2022 ũrarĩkĩrĩrwo ũgakorwo na kura na aikia a kura makinya makĩria aikia a kura milioni 25 wakiona wĩkĩte ithabu rĩrĩ nĩ gũkĩonania gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ na aikia a kura aingĩ makĩria na gĩciria nĩkĩo gĩragĩtũma atongoria makĩende gũthiĩ kũrĩa gũrakĩrĩkana woi wa kura nĩ gũkorwo gĩkara makĩria na andũ aingĩ ethĩ magũkorwo magĩkĩoya kura ũũ nĩ thutha wa gukorwo ati gutire na matire na ibande kana gucerithia wa ibande ciao na icikoretwo ciona aingĩ ao gukorwo magĩkĩoya ibande ciao gũrakĩrĩkana kũrĩa mwana wa Gĩthumo gũkĩrĩ na ibande ciakinya o 20,000 iria citakĩrĩ cirakĩoywo. Yes, Jakiona hatakĩrĩ na ũndũ ũngĩ titigĩrĩirie ngathĩti-inĩ ya The Standard na korwo ikirora katuni ka gatheti ya The Standard ruciini rwa muthenya wa umuthi guku urimi na muingi kugama yokirite maundu makĩgie urimi kiona maundu makĩgie urimi makĩria guku gatheti-inĩ ya The Standard ndigukena takiri na undu ungi ndakorwo gitigirira gatheti-inĩ ya The Standard na ngorwo githoma ndumĩrĩri ciaku we ukoretwo
kuingira mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi akiona mundu Charles Mwangi akijira kiri kule mwena wa Kangari ni arakitwa mukira na njira ya mwanya makiria mundu Naomi Mwangi akijira kiri mukuria mwena wa Narok agakijira ndikire kule mwena wa Narok igithia my love ni ogitagwo Joel Gioko hari ari ukigithike makiria no akorwo ikigithio ni mwetwa wa kurucini rwa umuthi. Yes, Goroki mundu gwitwo Mr. Waweru akiri akuria mwena wa Theidigwa Kiambu mundugi ndakithia ni mundu gwitwo Madam Elizabeth akiri kuria mwena wa Theidigwa na mundugi uragitwo Madam Mine na Mr. Gitonga othe makiri kuria mwena wa Theidigwa Everett Nelly Flossi na akakiro akigithika muno akitwithia muno mitambo-ini akiri kuria mwena wa Kiharo tukiona nake Jega wa Kenya Power agakijira no arakijidorira rucini rwa muthenya wa umuthi gatho cia mwanya mubuge wa kule mwena wa Gataga nake agakijira nake akire o mitambo-ini wega makirina nungoro kihiuka kinya kurera makigeretse mwena wa njira ya Kawaru na ngoro gikiona ndumiriri ciao rucini rwa muthenya wa umuthi njira ya Kawaru ngoro na ugikimangetia rucini ruru gakiona mundu urakijira agitagwo Margaret agakitweithia muno mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi Nduta Anastasia akiri kuri mwena wa Hiumo nake akigithika muno jogona wa Mwangi na agaikuna makiria no igirite mitambo-ini yune akigithika muno haria uri rucini rwa muthenya wa Jared photographer nake akijira kiri kuri mwena wa Pipeline ni kuri mwena wa Airport North Road nake akijira akiri mitambo-ini. Yes, kuthani wa muhia nake gakimuna arakijira kiri kuri mwena wa Nyeri County ni aragitumukira wega atakiri na gutithiria. Yes, Ruth Mwende makuri mwena wa Kinyona nake akijira kiri mitambo-ini ni arakenio ni uria turathi na mbere na guthoma ngatheti muthenya wa umuthi. Jogwa Kamau nake akijira akiri mitambo-ini akiri kuri mwena wa Kiambu County akijira akiri thini muno rucini rwa muthenya wa umuthi. Ron Kamaigwa akimuona akiri ku nake mundu ukiri ku ni Pauline nake akijira kiri kuri makure mwena wa county ya Nyandarua ni aratomukira wega makiria. Mundu kidumire ndumiriri yake ni mundu urakijira agitagwo ngakoro kirora ndumiriri yake ekudumire mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi ni mundu urongirora getha ndumiriri iyo yake ndirona taidramena wiciria ni ikorirwo igikiura ngakora nayo nekana ni gukimiona ndakimiaga no sawa. Yes, koro kihituka Goro gituka na ndumiriri ikiri haha agakiona mundu uragitwo Tess ndimutaga Dr. Tess akiri kuria mwena wa Kiambu ni kuria mwena wa Githunguri nake akijira akiri mitambo-ini muno rucini rwa muthenya wa umuthi guku wa TV na ithuka ikugeithia rucini rwa muthenya wa umuthi Tess ageithika makiria. Yes, hau no gukaba gikinyiria maundu makigi ndumiriri rucini rwa umuthi na kugithania mitambo-ini rucini rwa umuthi icokereria ni ngoro gikwira kiria guharirie icokereria mitambo-ini kugudu akorwo githi haraya amwe ndiracokereria. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB.
Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomitu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa wakanyumba residential kana commercial na kuina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash kubuku broti yaku okorehe deposit ya 50 balance uri yoka hora na meri 6 ofeno ni hadu wa bere 30 tu kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Oregene mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court,
1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master insert at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703-125-324 or 0112-638-719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwa wakanyo residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iliyo hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya ngiri 50, balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro tauni Doctors Plaza first floor thimune 0713-166-945 kana 0728-299-493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722-364-875,
0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Mweri kumi wa ikumi mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge, Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igongona rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Orege ni mweri kumi wa ikumi kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho! Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court. 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass 39. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project. Your house with your own title deed. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys.
We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket-friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici ne broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kuina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhe. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo na ruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shiro wa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na Igenyigi. Orege na mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Gikuyu TV Ruciini rwa muthenya wa umuthi gagicokereria mitambo-ini na gathina mbere na gukwira uthina mbere na kunyitana na ni Ruciini rwa muthenya wa umuthi na mundikiri na mugeni uria tukorwo tukinyitana nake na njira ya thimu na tukorwo tukiaririria maundu maria maragathina mbere na kuhanika guku bururi-ini the state of the nation Ruciini rwa muthenya wa umuthi na mbere kunyanikira page yetu ya Facebook ni kuria mwena wa Gikuyu TV official ro share link yo wewe hali mushi uratwirora we hali mushi ro ukikitikiria kana ukorwo ikikia ndumiriri yaku na nikorwo kikimithoma imwe kwa imwe mitambo-ini Ruciini rwa muthenya wa umuthi. Bruce Newton, good morning. Yes.
magĩcokeria ngao hakwa ndĩ ta mũndũ kĩũmbe ta mũndũ ũrĩ na igũ thĩinĩ wa ũkristiano-inĩ nĩ njũĩ bata mũno wa gũkĩra mũndũ wĩna thũmũ bata wa gũkorwo ũkĩhihia oro mũthenya ũcio nĩ tũgũcokagĩria kũrĩ Ngai. Yes, na rucini rwa muthenya wa umuthi tugwakigwo ndikena Bruce Newton ni muthini wa mitambo kana turakorwo tukiamukandira nake na njira ya thimu ni mundu ukoragwo ikiaria na agichambua maundu makegi siasa guku bururi-ini na maundu maigi economy iria guku bururi-ini wa itu wa Kenya ni jabati thina ngai kwira wewe hau mucii jabati thina iria yukiriria na igakorwo ikiaririria maundu maria tukirigagirira hihi na makorwo magikiariririo ni andu akuru o aika koguo tuko tukinyitana nake rucini rwa muthenya wa umuthi na Bruce ira kwa tukiambiriria na ripoti iria iraiguru ikiambiriria muthenya kana iraiguru ikiambio muthenya wa ira iraiguru ikirikuria mwena wa bunge citu kana thini wa magatheti maitu muthenya wa rucini ni twokire nayo. Yes, na irakiri uhoro ukigie utonga wa mutongoria wa bururi akuria gurakirikana uria uraikorirwo ugicabithio thini wa ni ruhonge ruria rukoragwo rugika investigative cia atongoria kana atongoria a mabũrũri-inĩ gũkũ mwena thini wa thĩ yothe na gurakorirwo gwikirania utonga wa mũndũ gwitagwo mutongoria wa bũrũri na family yao na hindi kĩoĩ woni waku ukiri uriku niki giratuma ndetutena ikorwo ikirutwo kahinda-inĩ gaka ni maundu megie gĩsiasa kana ni maundu makiri genuine kuringana na woni waku? Mũciĩ wa mbere rĩrĩa tũrakorwo tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtonga wa kana tũkĩarĩrĩria ũhoro wa atongoria wa andũ anene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ arĩa tũmeta kana atongoria aitũ a gĩbũrũri thĩinĩ wa thirikari mũno mũno in specific. Nĩgwĩciria hakĩrĩ bata tũkorwo tũgĩkĩrĩithia kĩũndũ gwĩta siasa no mũno mũno tondũ nĩ tũkĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri andũ nĩ makĩrĩ mawoni maingĩ mũno na amwe rĩngĩ mekuona nĩ mahutio nĩ megũthikĩrĩria na mauge nĩ ũndũ wa siasa. No nĩ twacokire kumbĩrĩrio nĩ riboti nyonguria kũrĩ maratathi na makoragwo magĩkũrĩkana ta Pandora Papers marĩa makoragwo makiuga atĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ ũmwe wa atonga kana metagwo mathaikũrũ marĩa manene marĩa makoretwo makĩhitha mbeca nja wa bũrũri. Na kũrĩ na ciũria nyingĩ ingĩgĩkorwo cikiumana na kĩũndũ gĩkĩ. Wa mbere nĩ kĩmbica kana mbeca irahithwo nĩ thiri nĩkĩ gĩtũmi ciahithwo thĩinĩ wa kana thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja tũkĩmenya wega atĩ ona bamĩrĩ ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩ na bengi yayo kana marĩ ta bamĩrĩ marĩ bengi yayo na arĩ ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya na nĩkĩo kĩona gatiba ya bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩgĩkĩrĩte maũndũ ta maya ona ta andũ a thirikari gũkorwo makĩruta wĩra na honge cia na nja na koguo nĩ mũthamaki wa bũrũri na nĩtũrakĩona nĩnjigũ na maũndũ maya. No mũno mũno niĩ ingĩũrio mũno no gĩkĩo tondũ nĩ aragĩkorirwo akĩrespond na ũndũ wa maratathi mayo na arauga atĩ mũnene mũno na nĩeharĩirie gũkorwo akĩerethera ũtonga wake. Mũciĩ rĩu ũndũ wa bata mũno na harĩa ona ta andĩki a mohoro mabatiĩ gũkorwo makĩoerera mũno nĩ atĩ mũthamaki wa bũrũri acoka ndũmĩrĩri ĩrĩa gũkorwo akĩheana. Haha nĩ twagĩthikĩrĩria maũndũ ma Pandora Papers na nĩũkĩona nĩ akĩrĩ nyamũ ya thungurĩtio ya gũgũthia andũ tũgĩkinyia tuge atĩ nĩ tũkwaga mwĩhoko nao tondũ ona harĩa mũndũ cikĩria mahũthĩtie nĩgetha gũkiria nĩ macabithio nĩ ũcabithĩtie thĩinĩ wa magathĩti waikio thĩinĩ wa international website nĩ ndarora ngathĩti ta ya The Independent ndarora nyamũ nyingĩ cia international iria yagĩcabithia ũhoro ũyũ na mũthamaki wa bũrũri nĩ kũragĩrĩria mũno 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 ta Afrika kana ona ta bũrũri wa Kenya tũkĩmenya mũthamaki wa bũrũri akĩrĩ thĩinĩ wa itarĩ nĩ ũndũ ũkĩrehe hahu mũno no ũrehe discussion ĩngĩ itagĩrĩire no mũno mũno kwenda gweterere nĩgetha nake respond naguo nĩguo andĩki a mohoro na athuthuria nao matigire nĩ meka atĩ na ngwenda mũno gũcokia harĩa thutha njuge atĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ ambĩrĩirie kĩndũ tũgwĩta audit nĩguo na rĩrĩa audit yambĩrĩirwo yanĩrwo ngwĩciria yekirwo nĩ mũndũ ũmwe na gĩthiĩ mũndũ wa kerĩ na ĩkĩrũgamĩra hau. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩa kwanja rĩu tũrorete ithurano na nĩrakĩona atongoria ũkarigwo andũ mararuta mbeca kũ nĩ mamĩtie nginya kũhũra rũhonge rwa IEBC rũrĩa rwakorwo marigiti mbeca iria megũkorwo makĩruta. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩa gwĩka serious audit ya bũrũri wa Kenya tondũ nĩ tũrate mbia nyingĩ mũno. Mũthamaki wa bũrũri nĩarũgamĩte na akauga nĩ tũrate 2 billion ici mbeca irathiĩ kũ na mwanya gũkorwo ahutĩtio thĩinĩ wa Sagati he mbia arahitha thĩinĩ wa nja wa bũrũri nĩ mbia irĩkũ ici ciothe cirauma 2 billion nĩ irĩkũ ici ona tũkĩmenya bũrũri wake wĩna ũtonga kana bamĩrĩ yao nĩ ndogo na maũndũ ta macio mothe nĩkĩ gĩtũmi kĩahire mbeca na nja nĩguo no mũno mũno tũngĩeterera ndũmĩrĩri yake tũkĩigua ũrĩa arakĩeretha nĩgetha tweterere tũkĩone kana tũkũgĩa transparency ya maũndũ maya na tũmenye kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marakorwo magĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ ma wagi wa mbeca marakorwo makiumana namo no mũno mũno gwa thaa ici
Gä tũtindĩkithie kĩndũ gĩgwĩtwo audit kũrĩ atongoria othe kwanja rĩu tũrorete ithurano cia bũrũri tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa mararuta mbeca ũkarigwo iraruta kwa andũ marathiĩ makanitha-inĩ makaruta mbia nyingĩ mũndũ ararĩ mũnini ũkarigwo iraumako na IEBC ĩtikĩrwo ĩkĩre limit ya mbeca ici cia campaign tondũ nĩguo gũthũka mũno na tũgĩthiĩ na mbere nĩgũgũkorwo gũthũkĩte mũno. Wow, nakorwo kikigwa woni waku ukigirĩtwo yo na agakihoka maundu maya megũthiĩ na mbere makihetwo ũtheri makĩria nĩgetha rĩngĩ mũndũ wĩ harĩa mũciĩ arakĩrigwo kana nĩ gĩciaca kana nĩ ũndũ harari ũragĩthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩmenya ndeto ĩyo makĩria na rĩngĩ maũndũ mangĩkorwo tũkĩenda tũkorwo tũkĩkĩarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maũndũ makĩgiĩ wĩyandĩkithia wa kura kana woi wa kura. Yes, na wakina exercise no irakorwo gikiambia muthenya wa ira kuria Kenya makiria ma milioni 3 mairigire gukorwo makioya kura na ruhonge ruru rurakiuga rutire na mbeca njigano niki rĩngĩ rigana na woni waku niki kiraria kiki guku bũrũri-inĩ witũ to meharĩrĩria ma ithurano cia mwaka wa 2022.
niguo na muno kwa jambia tondu niyo population ile nene thĩinĩ wa bũrũri matigire ona marĩ thĩinĩ wa hau wa industry na hena mundu tukire hau thiini wa maundu makigie woi na wikia kana woi wa kandi cia gwikia kura hakina mundu ira aragikurirwa akiandika haru kaundu karangenirie muno aragikorwo akiuga na kaundu karatumire ndicirie muno aragikorwo akiuga thaici ateti ni marakorwo makiadvertise muno maundu ma woi wa kura na mbeu njithio kura no arakorwo akiuria marega gukorwo makiadvertise riria maingira wathani-ini a youth meyandikithie na wira na njira ino niki tumaga hindi no ya kuya kura ni turatengerera muno kwira andu mowe kura no goka ni kuruta wira tutitengerera ona kuma advertise ona ringi andu menyaga kana mubunge wa kwanyu ni ri page ya Facebook Hiyo ni culture iko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno ndikandi thĩinĩ wa Kenya kana kuga thĩinĩ wa Afrika atongoria makinyagĩrĩra gũtuonia ushirikiano wao na ithuĩ rĩrĩa yakinya mahinda ma gũikia kura na korwo nĩ ũkoretwo ũkĩrora gĩkiribu gĩkĩ gĩa campaign kwanja kuma rĩrĩa campaign gĩkagũcita campaign ĩrĩgwo tondũ thaa ici IEBC ndĩrĩrakinyĩrĩria kana ndĩrĩraheana thimũ cia gũthiũrũrũka andũ makĩhũra campaign niguo kũrĩ na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩona ikakumeta na PR stand tugakora atĩ nginya mũtongoria nĩ arathiĩ kuoya ngo agacioha agakuĩra mũtumia no thutha-inĩ areta mbica ndũramona rĩu ta icio na magĩthiĩ makanitha-inĩ nĩ maraturia maru na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkorwo tũkĩ-expect gũkũ mbere ona indo nĩ megũingĩra nyũmba mathambie nĩ megũingĩra mũgũnda macimbe twanona maũndũ maingĩ andũ makahamba ndege ona mũno mũno gũkũ ti mũndũ ũgwĩtwo Profesa Kithure Kindiki akĩrĩkia hũrirwo mbica umĩte na ndege kuma gwake na agĩthikwo mũndũ ũngĩ gwaka nyũmba ya ndoro niguo ũcio kĩũndũ gĩkĩ nĩ culture ĩho njũru mũno thĩinĩ wa siasa ya Kenya na nĩyo ĩratũma twĩte siasa cia Kenya dirty school tondũ rĩrĩa wakinya atĩ nĩũkũnjigithwo na siasa cia bũrũri ndũreigwo nĩgetha ũgakorwo ũgĩthondeka ũtongoria nĩngũhea example mũno na ũtongoria wa Amerika nĩ ũcio nĩguo ũkoragwo nĩ politics mature thĩinĩ wa thĩ ĩno thĩinĩ wa thĩ ĩno na ndakora kana politics nĩ mature na politics cia mwena wa US rĩrĩa yakinya haha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no nginya gwĩkwo maũndũ maingĩ ĩyo ona nginya generation ĩrokĩre tũramenya atĩ nĩgakorwo kĩhingwo ũguo thĩinĩ nĩ ũndũ wa digital technology niguo nĩramenya nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo magĩthoma na wana siasa ya makĩrĩku tondũ tũthũkĩtie siasa maũndũ mothe waingĩra ndati kiugo gĩothe yanyua kiugo thĩinĩ wa siasa gũtirĩ ũndũ tũrakorwo tũgĩkenerera thĩinĩ wa politics no kwĩhoka atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa megũka nĩ megũcenjia gĩkanja gĩkĩ na mũno mũno toguo akũgweta nĩ maũndũ maingĩ tũgweterera ona thaa ici ona matirĩ marakĩambĩrĩria niguo na nĩ megũkorwo magĩcokererio na page icio ciao cia social media iria mangĩkorwo makĩhũthĩra kwadvertise mawĩra marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ mũndũ ũtarakinyĩrwo nĩ wĩra ngathĩti-inĩ kuna constituent kana kuna mũndũ ũtarahota access kũgũra ngathĩti ĩyo handũ wewe wĩnayo kuoya maũndũ mau ũgakorwo ũgĩpost yaani maũndũ maingĩ ũkorwo ũkĩengage wananchi waku na maũndũ mangĩteithĩka one on one macio matikorwo magĩka no thaa ici thĩinĩ wa ithurano nĩ tũramona mũno rĩu ona nĩ mekwambia gũthiĩ bara magĩtaga andũ mathiĩ magĩakia thĩ niguo no mũico rĩrĩa gakinya gũikia wa kura na nĩho kiuga tũtikakorwo mũtongoria kana tũrauga rĩngĩ IEBC ithuĩ nĩngĩ tũgakorwo tũkĩra tondũ mũtongoria ũrĩa tũgakorwo tũgĩikia akorwo akĩathana mĩaka ĩngĩ ĩtamũgũka tarĩ thaa ici nĩ kwarĩtio mĩario mĩingĩ mũno na nĩũkĩo mũno no gwendaga kũmenya ũhoro wa culture ya siasa cia bũrũri wa Kenya ĩkoragwo ĩ rungu rwa politics na ciama ningĩ tũcituĩte nĩcio ngari ya gũtũkinyia thĩinĩ wa ũtongoria atĩ mũtongoria no atũre mũnyariraga na mũnyariraga mũtũre mũtetaga no rĩrĩa akaingĩra kĩama kĩrĩa inyuĩ mwendaga tondũ tarĩu thaa ici ũngĩtara kĩama kĩa Jubilee na mũno kwaria na ũhoro wa UDA tondũ thaa ici tũkĩaria stronghold yake nĩ ĩronekana kĩama kĩa UDA gĩkoneka kĩa Jubilee gĩkĩoneka gĩgĩtebeba ũrakora mũtongoria nĩ aramenyetwo maũndũ make nĩ aratindĩkithagio eke no rĩrĩa oka na gũkũ kũngĩambia gũkũ ina na nyĩmbo icio akorwo akĩendwo na ũkarigwo ũndũ ũraumĩte kũu kanjio ya gũkorwo atĩ nĩ tũrahutia mũno kĩama atĩ tũgagĩtuo nĩ kĩo ngari ya gũtũkinyithia thĩinĩ wa ũtongoria yakinya hau maũndũ mothe nĩ full stop rĩu nĩ kĩndũ andũ mabatiĩ kũherera mũno na mamenye tũrenda mature democracy niguo atĩ tarĩu ona ũrĩ gũkũrakinya atĩ ũtacenjetie andũ gũgĩkinya tarĩu nĩ ndakenire mũno nĩ watho ũrĩa wakorirwo ũgĩkirwo kwa gũtigagĩra andũ ta ma-PS na andũ ta cabinet secretary marakorwo magĩkinyia thĩinĩ wa committee yaani gũtirĩ mũndũ ũyũ above the constitution atĩ no saa mũndũ wothe atongoria no tigĩrĩrwo atĩ nĩ waiguĩka ujumbe
ujumbe waku kile mundu munene na muningukire ukirori ukikuringana na kanitha niguo mbere andu megweterera maundu maingi megwikika ona murara umitwo muno kumbia kuina close relationship na atongoria na nikiwa andu ule megukoma magikioerera kiundu giki na no megutitwo ni kiundu kiu matebecirie agikorera no mameka was decision no mamekura umumia kiengitano no kwihoka tiguo gwiki na mbere yes na tukirikiriria rucini ro muthenya wa umuthira tukorwo tukikirora ringi maundu kana kaundu aikorwo ugikigwetsa hau na wakorwo ikihutia hau kaundu gakigi njikaikanio cia mairu iria igithite na mbere ni gukoretwo na gwitana kwa miario gatagati ka munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi guku bururi-ini na hii ndirakorwo ngikirigwo ni we kurigana na uni waku magwitikira gukorwo magikara thi na maikare thi metha-ini imwe maiguani kusikia na basi kulingana politiki ndikwenda kukate no mai muikara metodo no tulikiwa wana siasa ole mai koragu ole mai mai kana kulingana political situation ile fikiri bona hizi hivyo si kuna kile no kuteke kwa watu wale walikuwa mai kijitana kulingana na woni wako to bele wake yeye kufikiri ndio na mastito mbali kuzimale makomba kikundara na maki wa furu ndio kwa ndio ile mara kwa ndio ona matendo ndio no kwenda muda na deputy president na kiasi ya kuleta president mwenera kwa kila ukinya kanisa baadhi ya kike marenda katika na mashamani na hali maodo wale makoro maisomo karibu tota appointment ya CEO wa INC mani ya ndio ya kwa hiyo na kwa kwa na ni na mdogo wa au kwa hiyo na kwa huko hiyo kwa tumia kwa ya kwa mapema kwa hiyo kwa tarafu ni kwa ya yes na gucokiriga thoro rucini ro muthenya muthenya korwo nyitanete na ithuĩ mitambo-ini bwana Bruce ni kuna niko ngigethana nawe nĩgetha ũke haha studio tukorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ maya na njĩra ndikandikĩru na gwa kahinda kanene makĩria yes korwo kĩgĩtia andũ erĩ mitambo-ini tukiumĩra niguo niguo yes gatho cia munyamiriri wa Gikuyu TV ucio akiuma Bruce Newton kimana kimitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi na tukorwo tugikiarĩrĩria maundu meri matatu maria mathi na mbere kuhanika guku bururi-ini maundu maria makihiuhitie ngwatĩro na makihiuhitie icinga guku bururi-ini na kinyagia o muthenya wa rucio nie ngagĩtwo Kamau wa Mwangi guko tukinyitana nawe thĩinĩ wa Gikuyu rucini muthenya wa rucio tuthi na mbere na kurunga iria ciragĩthĩ na mbere kuhanika guku bururi-ini waitu wa Kenya na maundu maria marakihanika nginya hau gĩcagi-inĩ kia hau we
muri gwiraga nyumba yako na mubi tutire makoro na tumenyaga kora mata na twara mata tumenyaga korora cituriganie nao matindietie mahana atia marire wima wa mwiri hana atia ni tugaikara twi nyumba emwe ina thayo na urumwe maundu ni maitu mana mwe tureka unyega munya wa rucio ngai akurathime tindia wega.